Igoti-inĩ inene rĩa Kajiado nĩ igongona gatagatĩ ka maobitha igoti na mũingĩ hĩndĩ ya kwambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa gũtuithania macira andũ mategũtinda makĩambĩka cira mbere ya mũcirithania. Macira macio arĩa nĩ hamwe na maũgai, mĩhaka ya mĩgũnda na ngũĩ cia kĩmũciĩ makoretwo magĩcũngĩrĩria mũhatĩkano igoti-inĩ na kuoya ihinda rĩrĩa andũ mangĩhũthĩra njĩra ya kũiguana. Makesi haitafuata ile taratibu ya iko kwa sheria yetu, ile sheria mrefu ya kusema lazima upelekee fulani documents, lazima yeye ajibu, lazima nini, hiyo yote haitakuwa. Itakuwa ni watu wanakuja pamoja kwa mediator ambaye ameidhinishwa na atasikiza kesi yao na ataamua kwa haraka kuliko vile koti huwa zinaamua. Macira macio maraiguanagĩrwo igoti-inĩ rĩrĩ magĩteithĩrĩrio nĩ abitha wa igoti na njĩra ya kũiguana na kwandĩkanĩra. Kuna mediation, kuna arbitration, kuna kusikiza makesi kawaida vile majaji na mahakimu wanasikiza, nayo mediation ni njia mbadala pia ya kutatua makesi na ni haraka kuliko kesi kuliko kotini, na ndio tunatilia mkazo kwamba tufanye mediation. Mbere ya ene macira macio metĩtwo acirithania arĩa mekinyĩtie kũhingũra mũtaratara ũyũ moigĩte nĩ marĩroraga gĩkĩro kĩa macira macio nĩguo gũkamenyeka kana maya gũcũngĩrĩria gathĩna thutha-inĩ. Resolution mechanism. So the cases that we will be sending there under the cases of civil nature, what we call in Kiswahili cases za madai. Then we also have succession cases for probate and administration. We have children cases that can also go to mediation. Civil environment and land cases, cases from the employment and labor-related matters can also go to mediation. The cases that will not go to mediation are those cases that where even if they are civil cases and there are issues to do with child abuse, domestic violence, sexual violence, then those cases don't go to under the sexual offenses, those ones don't go to mediation. Ũyũ nĩ mũtaratara ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa igoti guothe bũrũri-inĩ nĩguo kweheria mamwe marĩa moyaga ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ magĩgatuithanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.